Muthi wa Jumamothi tariki 1 andu 9 makiuma miciini yao merekeire Gibarua mari na mwihoko wa gucokeria mucii na umuthi macokeire ndo mari mathanduku-ini. Kiharo-ini gia thukuru wa airitu wa Karoti mwe kaunti-ini ya Kirinyaga itu ria kianirio rikumbite guku family igicakaya ndwao aria makuire mutino wa barabara mwena wa Murubara. Maabitha wathani wa matura mwena atongoria a ndini itiganite magicakaya na family ici na kumomereria kuria makumithitie mitino barabara-ini ya Mwea guthii Embu. Probox niyo igukite na mituki ya gutharori ya ripuka. Reka ndoka kora ngari kuranĩtie aba nĩndĩrona probox mwena ũrĩa na kĩrori kĩaba kĩragucua kĩrakara mwaki nĩ kĩngathũku nĩ kĩgũu. Rĩ mũndũ wa probox akĩgeria kũhepa mũndũ wa nduthi rĩrĩa athiĩ akorerera mũndũ ũrĩa wa rori wanyita akora mũndũ wa rori na ageria kũmũrĩra mundu wa rori ageria kumurira anga ni undu I think ni undu wa ritu ria kiuma akuite ona ndegukinya kura kando muno rĩrĩa ona ndegukinya kando muno nĩro macemania na probox. Igongona rĩrĩ gĩthiaga na mbere mutino ũngĩ wahanĩka mwena wa Mutithi barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ Mwea ũgĩkuruhania ngari mũthemba wa probox na rori ĩgũkuĩte mũthanga, mũndũ ũmwe agĩkua hau na acio angĩ makĩrĩkana makuire thibitarĩ-inĩ makĩamũkĩra ũrigitani. Matereba mathire wa ngari hwati matige ibenya kũrĩa marathiĩ gũtirathama mathie kabura na mathiage matera mebarĩirio wega. Moima hatĩka-inĩ marutwo andũ atatũ no wa kana ndanatinda agĩthiĩ thibitarĩ nĩ egũthuaga hani I think anga no angathiĩ thibitarĩ orori baadaye kidogo no nĩ egũthuaga kũgũrũ no aya angĩ atatũ nĩmo moima kũne mũno to moima na bleeding kĩongo sana moima hutie kĩongo tarigo no cio ũmwe ndona tombo wake wĩ harĩa na igego ndona nĩ mũkũne mũno kĩongo tondũ ona tombo wĩ harĩa ona igego ndona hena nginya igego. Kũringana arĩa meyoneire mutino ũyũ ũkĩhanĩka ngari ĩno mũthemba wa probox ĩkumĩte Mwea yerekeire Makutano ĩgĩtwarwo na thibindi ya igũrũ no yacemania na rori ĩgũkuĩte mũthanga cia gũthana kĩongo gwa kĩongo kwĩ rori ĩno ĩhĩire. Hii barabara ya kutoka Makutano kwenda Embu watu wamekufa sana. Tunaweza omba county government watuwekee bump juu tumekufa sana. Ama aje tumekufa sana. Aikari magĩteta kuongereka kwa mitino barabara-inĩ ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩramekĩra wagagu makĩenda matereba gũkorwo na ũbacĩri barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.